Wanyamũ nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya kũheana ndũmĩrĩri ĩgiĩ wĩharĩria wa ceceni 12,000 cia wĩikia wa kura thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley, mũrũgamĩrĩri wa gĩtarũ gĩkĩ ambĩrĩirie na kũruta mũkana mũhiũ kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo na itanya rĩa kwagagia mĩhang'o ya gĩthurano kana ũtari wa kura kana gũkuhĩrĩria ceceni cia gũthuranĩra. Anybody who is attempting to create anxiety, tension in this region is a very clear message and a warning to those hate-mongers in this part of the country. As a regional team, I want to say with a lot of confidence, we are adequately prepared, we have prepared, and Rift Valley region, as was promised by our CS, Dr. Fred Matiangi, we have received all the support in terms of motor vehicles, in terms of fuel, in terms of personnel. Augĩte kaunti cia Narok, Naikuru, Nandi, Uasin Gishu, Bomet, Trans Nzoia na Kericho nĩcio ihetwo ũritũ wa ũgitĩri makĩria. Because of, again, the perceived hotspots in Rift Valley region, we have received additional RDU officers and stock theft unit, GSU, and our focus is mainly Nakuru, Uasin Gishu, Trans Nzoia, Nandi, Kericho, Bomet and Narok. Ihinda-inĩ ũrĩa augĩte aikari a Kerio Valley arĩa magathĩkĩirwo mũkana wa kuma nja mathaa ma ũtukũ kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũndũ wa wĩici wa mahiũ nĩ maregereirio mũkana ũyũ ũrĩa komishona ũyũ augĩte ũgacokereria tarĩki 10 mĩhang'o ya wĩikia wa kura yarĩka. I also want to make it very clear that a 30-day dusk to dawn curfew was enforced in Kerio Valley. Remember, on the 7th of June all the way to 7th of July. Now, we saw a lot of success during that period, and we extended the curfew for another 45 days, with an exception of 3 days. Today is 8th, tomorrow 9th, and the 10th. Those are days will allow free movement for the residents of those areas who have been experiencing the dusk dawn curfew. So this curfew comes to an end on 20th of August. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, rũhonge rwa ũgitĩri rũranyitanĩra na honge ingĩ cia thirikari gũtigĩrĩra gĩthurano nĩ gĩatabanio na thayũ. Ni askari zaidi ya 100 wa prison na hastu ambao watakuwa katika hali ya tahadhari, tunaita quick response, tukingojea matokeo. Kwa hivyo tunaweza kusema kuna utayari mkubwa. Hakuna mahali popote kuna visa ambavyo ni vya utofu wa usalama. Tuko na command center katika makao makuu ya polisi hapa Naivasha. Maofitha ya ũgitĩri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ megũkorwo makĩrangĩra ceceni cia wĩikia na ũtari wa kura nĩguo kũhĩtana na ũgwati o wothe ũngĩthararia mĩhang'o ĩno. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.